Thikũ igĩrĩ thutha wa Ngahĩha gũtumũka mwena wa Kĩganjo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu na gũcũngĩrĩra gĩkuũ, nguraro na ũthũkangia wa indo igũrũ rĩa waki wa thoko rĩragucanio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Ngũrũtano ici rĩu nĩ cingĩrĩte nginyagia thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu na gwatũrania arũgamĩrĩri a wodi. Ũũ nĩ thutha wa mwahũ ũmwe wa arũgamĩrĩri a wodi gũkĩrĩra thirikari ya Kiambu makiugera ingĩrĩra maũndũ matamĩkoniĩ kuona na gũtirĩ na mbeca mbunge ĩhĩtũkĩtie cia gwaka thoko na thoko ya Kĩganjo ĩrĩ rungu rwa thirikari nene na ũguo yagĩrĩire kũramatwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika. Tũngĩrora ũhoro wa kwaria ma ta budget ĩrĩa twĩrĩga kũhĩtũkia kaunti ĩno tũreka mwaka ũyũ gũtirĩ handũ twĩkĩrĩte mbeca cia thoko. Wodi teo ya Kameno kũrĩa MPR frustrate gũdagake thoko. Wodi ĩyo mahoete shedi ya boda na niyo tumekirire budget-inĩ. Allocation ĩrĩa tũreheirwo nĩ national government nĩ allocation ya mbeca nyingĩ na mathoko manene. Koguo tukenda kuga twamũkĩre mbeca allocation ĩno ya thoko ici cia national government tondũ ta rĩu thoko ĩrĩa ĩrahingĩirwo launch yayo Thika ĩrarĩ allocation ya 300 million na nĩ thoko ĩrarĩ nene ĩgĩrateithiria andũ a Thika. No allocation ya tũrekĩrwo gũkũ Kiambu nyingĩ ũrakora nĩ ya 50 million gathoko kanini. Nĩ mongereire kuga mũingĩ wa Kiambu ũrĩ na mathĩna maingĩ ũrabatara kũhingĩrio thengia wa gwakĩrwo thoko na gavana Wamatangi agĩrĩirwo nĩ kũigithia na tabarĩra ingĩ kũrĩa thirikari nene ĩraka thoko. Ithuĩ nĩ tũrahoya gavana witũ twĩna gĩtĩo na twĩnyihĩtie aĩtĩkĩre kũreka mbeca iria iroima national government cirekwo ciũke ci implement project cia president. Ingĩkorwo nĩ hĩtũkie budget-inĩ tũgathiĩ tũkera andũ aitũma no nĩ ũru mũno gũkorwo mũndũ mũthure nĩ ekũhũrana na maendeleo marĩa megũkorwo makiuma national government. Kĩhonia kĩa bara ĩno yothe kĩhonia nĩ gavana Wamatangi tondũ nĩ twamũthurire ithuothe na wendo mũnene aikare thĩ atige kũhenia andũ tondũ gavana niĩ nĩ nguga na njuge wega nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri a wodi arĩa maranyita mbaru gavana Wamatangi nĩ morotete ambunge a Kiambu makiuga ambunge aya makoretwo makĩnyenya gavana na arũgamĩrĩri a wodi no mawĩra marĩa mararũĩrĩrwo magĩrĩire nĩ gũtigĩrwo thirikari ya kaunti torĩa gatiba yugĩte. No ma MP ma Kiambu makoretwo makĩhũthia mũno wa devolution wa county government na muno makahũthia gavana Kimani Wamatangi monaga hana tarĩ kahĩ kao magacoka makahũthia ahecimu aya mathurĩtwo nĩ andũ mona ahecimu aya monaga tarĩ ona ũtarĩ tũhĩ matiendaga kũruta wĩra na andũ acio wega. Koguo na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ akorwo tũtikũhota kũruta wĩra nao na tũrathimaga tũruma twambe tũtigane nao turute wĩra ũrĩa twathurirwo nĩ mũingĩ na ithuĩ tũtikoragwo na haro. County government ĩna wĩyathi wa kũruta wĩra wothe including waka thoko na gũtirĩ thoko tũingĩigania gũkũ okorwo mũjumbe nĩ arenda gwaka thoko yake nĩethe handũ hangĩ. Nĩ mongereire kuga ambunge aya matongoretio nĩ nda ciao na ungumania magĩtanya nĩ mekũheo gĩcunjĩ kĩa mbeca iria igairwo waki wa thoko ici nĩ ene kandarathi arĩa mekũheo wĩra wa gũciaka. Manũkaga kuo ogetha mathi makarĩ mbeca cia 10% kana 20% cia kickback. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũma twarĩte kuo. O kahinda-inĩ kau gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ orĩtie rũhonge rwa DCI rwĩke mĩtũkĩ gũthuthuria atongoria macogerire Ngahĩha icio na matacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. No rĩu ũraratha mwana ũtarĩ nginya onakĩ oronakĩ mwana ũtarĩ onakĩ ona ihiga ũkamũikĩria rithathi ũkamũratha wacoka tumarikia kuratha marikia gwika ati o wale mamũteithire tũmũroka kwanza na ndege nĩgetha mwambe mũmahahithie mũkambo mũmahahithie mũkambũkĩra na ndege mũkagwa harĩa mwagwa mũgatiga mwamahũra rithathi mwamaratha mũkahica ndege mũgathiĩ. Rĩu Wamatangi nĩ orĩtie ang'ethanĩri ake a gĩũteti matige kwagagia mũingĩ wa Kiambu nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti.